kabisa hatiro ndongereu ne kumuramura magatheti na toria ngukwerete mugeni witu tukimuramura magatheti etagwo Dr. Stanley Karanja wa kuuma kuria Nakuru twarikia nake ithaa ria thaa imwe nginya thaa igiri tukorwo tukiaria cia utongoria na uteti wa kaunti ya Kiambu na tugukorwo na Dr. James Karanja wa Nyoro niwe wikarire giti kia governor wa Kiambu hinde-ini riri na rithaa ria muthia ri inoro rucini tugukorwo tukiaririria uhoro wa murimo wa arthritis kana wa marungo na tugukorwo na Ndagitari Gesho wa Wambui umuthi ni muthenya wa ma doctors my brother Governor. Oyo na ndari na uru. Your Excellency. Happy New Year. Happy New Year to you. Nego. Ni wega mwaka uyu wa double. Double blessings. Double. Matia kuita ifao. It sounds funny. Kaundu kanini. Mwaka uyu ni mwaka turute wira fiu. Na twiciri horo wa double blessings. Nego. Maundu mothe tukigire Jehova. Aya ndirecireti uguo ni mwaka wa double. Ni double blessings. 2020. Ndonaga andu makiandikanira makurubu-ini ati 2020. 2020. No, alafu magekanira ba coin kibao kiria no gitaure uge ni double blessings. Nego. Karibu sana na ngwihoka uri kuwa wega kuma ndia turigaine. Na ntirege ni gatene udete muno. Hakuyo mwaka. Ni mwaka in fact gucia ritera mu jene twaragi horo wa dusit. Ko na Facebook kijira ira kidirikanire utukuikonjoria kama wa muteire ku. Mwaka mugima hua. Karibu sana. Digutete na uru brother no wira. No ni wega no mwaka tukirute wira. Nego. Ona ni 2019 andu marira muno ni ndacokia gatho. 2019 yari njega muno na mwaka ni mwega makiria. Karibu sana. Mothe maundu mothe ni maria maukoro thiini wa meciria maitu. Nego. Karibu sana kuma Nakuru ti haha na ijoe umire Nakuru tene nigetha hota ukorwo guko mahinda-ini maya. Gwenda twajina ngatheti ya The Standard na iratwira uhoro wa Karuto atwikire mugeni thirikari-ini ka Deputy President William Ruto aikirio nja gigatiba kana kiwatho. Ruto niwe wa keri hari hinya thini wa thirikari tondu wa mbere ni President Uhuru Kenyatta wa keri ni munini wake ni Ruto mehitire hamwe ona haria kureire faine maritwa mao mariho no umuthi uyu kuratwika Ruto green araruthiriria green maundu maria marathi na mbere thirikari-ini tondu thini wa thirikari kwina aruti wira thirikari mena hinya muingi muno na ateti makwiriirie wathani wa bururi uyu marahana ta mekoira Ruto marahana ta me kumwagira kiene marahana ta matari na shughuli nake kiria kiratuma ngatheti no iurie ciuria ici cia kai Ruto eja wa thirikari ni riri tutiramona maita maingi na president toria twamonaga tene president agika undu Ruto akoragwo hau tariu riri president arekaga mogaruruku ma thirikari Ruto agirari hau magithondeka thirikari yao ya mbere kure State House mari hamwe ona mokire mehumbete shati kuhanana ikuhanana na mari na gikeno kiu giathire ku wendo uria president na deputy president mari naguo magithondeka thirikari ya mbere ri na magika campaign cia 2017 ri maundu macio mathire ku wa keri nigetha Ndagitari Karanja guheka mweke ni ati president daragia hindi ria kwina mawaziri na abunge maratharikira Ruto kumutharikira kimiario kumuhura kiuteti president akoragwo akirete niguo ngatheti roiga wa gatatu ni ati campaign ino ya BBI ni mwana uyu wokire thutha wa ngethi cia president Uhuru na Raila BBI ati irenda ihuthirwo ta kuonania Ruto ni oragiria tugia na Kenya njeru Ruto ni oragiria tugia na mogaruruku mabururi uyu ugia na Kenya njeru ririkana ati kuri andu amwe akia makia Jubilee kiria president na deputy mathurirwo nakio makoretwo makihura Ruto na makaregana na kioneki giake gia kwenda gutuika president wa Kenya ica ikuhi Ruto ni araconorirwo kuria Mombasa ahingireirio na indo ciake igaikio nja athiete nyumba iria aragirirwo gukoma ya thirikari muci uria wagirwo kurarwo ni deputy president hindi ria Mombasa Ruto athire kuo akurire nguo ciake indo ciake igaikio nja wa muthia ni ati andu ake ni munyo maramunyo thirikari-ini na ngatheti rauga wake umwe ramunyirwo ica ikuhi ni mundu gwitwo minister Kiunjuri arari mundu wa Ruto muno ucio ni araikirio nja kuria kwanyu Nakuru Ndagitari Karanja Senator Susan Kihika mubunge ogwitwo Gikaria mari guthi gongona-ini ria president makagirio kuingira ati tondu ni andu megukuruhana na Ruto kiuteti mundu gwitwo Susan Kihika arauga atiriri twerirwo ati watho woima na iguru woima kwi mundu ena hinya muingi muno ati tutigeingire igongona-ini ria president tondu turia mwahu utarendekana minister Matiang'i ni ariga kuga ati matiendaga kuhakwo giko maheirwo wira ni president na bururi no ta mucie ni wa muthuri umwe gutire mucie wa thuri eri marutagira wira president Uhuru Kenyatta na marikaga ria president amera
waigua ciugo cio atia waigua maundu macio atia maundu macio wamatariria wega muno na nikio andu makoragwo marorete Inoro okoro governor ugo niko maheaga uhoro o mahe wega muno mundu uraguthikiriria ni akena tondu no agitaura utari na utari kurora mwena uria ni ura kuhana reke njuge tutikirora gatheti ino ya The Standard outside in government mundu gwitwo Ruto nikia muno tondu ni wega andu makiuragia me mundu andu ni njui ni manjaragiria maita maingi makanjira wewe mwena uriku no ni ngwenda kumera clearly ni ngoragwo ndi mwena wa uthii wa nambere wa bururi aneguo ati Your Excellency is the president of Republic of Kenya ni ati atungika tuthii nambere na bururi o mundu thiini wa bururi akora kiruta wira kanya gake tutie kuingira mwena wa uteti kana ndi mwena wa Ruto kana ndi mwena wa Uhuru aca bururi uyu ni umwe tondu andu aya ni ngwenda kwira mukenya atiriri andu aya rira mari hamwe ri ithu ni utwarorire ni bichira twarorire riu okora ni maratigana ri ningi mukenya ri ni uhoro tukwenda gukorwo twimenyereire muno ni ata turandi naguo na hau niho andu makwenda riu mamenye muno haha ni tukwenda ugi utari wa kawaida tondu ona riu thaici handshake rokire manyitana na mheshimiwa Raila ri tutiari ho ithu ni gwitikira twetikire no ithu athuthuria na andu atongoria kuma na njari tukarora tukona atiri na kaundu gaka karaida na Uhuru kunyitana ri handu ha ni hagirire ni gukire thayu ni tumire politics cietagwo cia secession ukugania bururi na tugikena tondu biashara maundu makihorera andu mari na marakara maingi muno hau hakiagira riu ri ni goka siasa cietagwo succession yo nayo ri ni rehire mehe nyingi muno thiini wa bururi kai matangigeithanio nayo Ruto na Uhuru ri magaithanie ringi nigetha ri utetio ni utwikire too much riu gakora thakame cia andu ciratheruka muno no horo ni guthukia economy riu ona guo uria nie ndi naguo muingi ri ni ngatheti ici ona utukane ciere irandika itikae gukorwo iri ndeto cia mehe no ngeyuria atiriri ni ha mahitaniirie ni ha mamukaneirwo president na deputy wake agikorwo ngatheti iroiga niguo ri kai Ruto ekire atia makiumana na Uhuru kai president ekire deputy wake atia gwituka ati matiri hamwe utiri okoro president na itikae gwikorwo ni ndeto cia ono ko cikoro ci mehe ungiona ci mehe oguo ri na igwe Susan ni arugamirio njara menage karia othe ni ndeto cina kauma ndeto cina kauma turu makirugamirio makirutwo nja na president nake ena right yake kuringana na uria hihi no gake undu marerwo na matiraigua no ningi kiuria ni riri maya ni maundu meri riria kurari na meherera thukiti bururi-ini economy-ini ri irari ya secession nikio raira kigeithio ni wino ri ni succession matikigeithanie bururi uthi na mbere tondu thaici secession ni kugayania bururi succession ni 2022 uri okoya thutha uria magikare to muhaka na riu anoho BBI ri ingiagirira njo nginyo horo wa BBI na point number 3 now the BBI campaign has framed him as the obstacle to the new Kenya Ruto nikio riu haha kuronekana ngithoma gatheti uri hana point number 3 isolated niki atikoronekana thiini wa BBI ni we obstacle to the new Kenya no ri ona ake ni ngwenda kwira Ruto atiriri ndakimirore wega nake president magikarethi makiaranirie tondu makiaranagiria na constitution ya manyitanithirie niramenya ko ni kahinda karia kaharia mbere agikirio njatene no constitution kiuga atiriri giki ni gite kimwe good thank you ona nie ri ndire watangatanga kana kiereweke no riri gucokia haria namba igiri niki gitumaga kwina ministers na kwina abunge me kuhura Ruto na miario no president ndameraga matige kuhura deputy wake niramenya bururi uyu turi andu ingi tofauti na kore andu agutumwo kurekorwo ngui cia munene ne korwo na indo iria ingi ko ni ugaga uguo ona rwimbo ni rwani rwa tukunia rwina tukunia nginya tukunia ru tutwikite miena iri mugikuyu gukinyete hau atwikite utiri mutongoria mugikuyu uraheo gitio umuthi aretwo tukunia mwena ugeta na tukunia mwena ugeta na tukunia na ti uhoro mwega andu magire kumenya reke tutiane na reke tutiane tondu no yuri ni muthuri ugwitwo Ruto kana muthuri ugwitwo His Excellency President ri othe ri mena family na ni uru muno thiini wa maisha maitu wakoragwo ona kamba hena mundu ragucambia kana ndarakuhe kanya tarwa muthuri yoko mbica no ne ama stress iria nacio na stress ici ri no cio cina mamilioni ma andu aria angi niguo
na president ri ona akiaria ri ugakora ena stress nyingi muno ugakora riu thiini wa bururi uyu ri utongoria tio utongoria ni hari andu marahota kwaraniria makaiguana nigetha tuhota guthi na mbere. Haya tume hau tuthie karatathi namba 4 nigetha tukore ode tuingi o icio bado no tugucikora cia mundu gwitwo Ruto tondu ungithie page 4 ndakora mundu gwitwo mubunge wa Bahati Kimani wa Ngunjiri arauga ndaramaka ndari undu uramumakia onaenda kuohwo ni ohwo no ndaroima mwena wa Ruto. Kimani wa Ngunjiri arauga we ni wa Ruto umuthi rucio na matuko atatu na hau ndaroima. Kimani wa Ngunjiri akoiga atiriri mucemanio urekirwo kuria kundu gugwitwo atia guku Raila marari gwitagwo atia mucemanio uyu urari Githii Raila arahuthira mucemanio ucio gika campaign cia 2022. Haya Kimani wa Ngunjiri akoiga atiriri nie ni nderire gikaria na ngira kihika matigathi gogona ria state house ria president tondu no mekugirio kuingira. Kimani wa Ngunjiri arathi na mbere na kuga ati thutha ucio ri president ri ni atwarire andu kwao anga mari mucie kana mugunda Nakuru na gutianegenirwo no hindi andu mari cugo ire ni kwanegenirwo why no igwo reuga de kuma mwena wa Ruto agikoo ni kuohwo ri dio no murete ne kumuoha no agikoo ni kuohwo ri etayari kuohwo au ni kuga atiriri ni ye arauga mena Ruto muno no ningi ne gwenda kuga u tondu Kimani is my very good friend ni muheshimiwa mwega muno na ni muheshimiwa waragia ngoro yake uria kuhana na ni wega uguo augite na gatheti na ndigwicira haha ni misquoted tondu augaga uria kuri no uria ngoro yake ramwira meciria make at that particular time no muthuri uyu muheshimiwa Kimani Ngunjiri ri agi ha utakora hena gathina na ni gwenda ona his excellency the president amenyugu andu aya ri no gahihi ni mageretie kumukinyira makageria kumwariria andu mena mathina nginya ona Nakuru iyo wathi nginya mwena wa Elbagon wathi kuria kungi mbao ni cia hingirwo maundu mothe Mount Kenya reke ngwire Mount Kenya koragwo egayukanite kwi Mount Kenya wigua ukoragwo aiguite eroyo aiganeire wa Mount Kenya ino region riu ino irathondekirwo kigena gia 3 billion ki mathondeko horo iria thioma ona kuria Rift Valley witu no turake iria no tugugika kiria no titakiria titoria na macani kuria tutiri ma macani muno no ni kuri to macani tunini hari ugo subukia hau Bahati to macani yo tunini tutangirio kuria wakora ani watongoria aria mena Nakuru na tongoria yari uria mathurirwo ri na haria gukinyite ri ni magiri gukinyira nginya kigena giki riu reke ngwire thino rokoro munene Nakuru okoro ni guguthie Nakuru ni kwaga ki ni kwaga uthii wa nambere na ni gukwenda riu munene wa bururi andu aya mete na ndigwicira Kimani Ngunjiri ni mundu muru uguo gukirwo angitwo ni mundu iguaga no arehura githuri niki tondu arona katari kwihura ati ona ko ni guohwo na ni kumwetha mwecimu Kimani wa Ngunjiri uke utheri haha wega ati guikara kwa Ruto na ona ndenda kuohwo njohwo karohwo aca githuri ri tikiega oguo wauga ta mutongoria ri agire kwihura githuri haha ni tukwenda bara thiini wa bururi ari gukinyite ri kuororohio nigetha andu riu mato kuruta no uria njoi ri munene ona koneta Kimani Ngunjiri angimwita ri amurie githuri ni giake tondu ici ciothe ni ciana ciake na ni ndiramenya wega ta Kimani Ngunjiri ri wari hindi ya campaign Kimani ndiogia muhutiri in fact augaga ye ni wa Uhuru Dam oguo arauga muthe horo akiria augire ye no wa Uhuru Dam maumire kanu hamwe maundu maria aragia ungiaririo undu ungi nengia kuguthira ikofi aya niguo koguo ukona ati haha ri ni marakara hihi na maundu maria marathi na mbere na ni maundu possible munene wa bururi no ahota kumeta no now ri on their side matige kwehutha githuri munene wa bururi ri ndeguthagirwo githuri haya na mheshimiwa Kimani Ngunjiri na ni general na hari ari na ni juni ukumwita he's a gentleman na nikio hau kianda na nikio korogwe mutongoria na ni ari following nene muno hau na nikio hau kianda harerwo atiriri to geteterithia hau ha mutongoria wa bururi ndehuragirwo githuri ni ndona mubunge Jeremiah Kioni wa kuria Ndaragwa na chairman wa Kikuyu Council of Elders Wachira wa Kiago makira atongoria muhe president gitio mutongoria ni atiagwo marera andu Ruto angikorwo ni mukwenda maundu manyu makiagire ri ta hei president Uhuru Kenyatta gitio kiria gigiake niwe wi gitiini na mwenda guthukia Kenya ajina kwaga kwe president gitio na horo yo wothe guthi nginya thiini wa ruriri rugima tondu ukuona riu president riu ni aronire reke tuteithie bururi na tuteithietie mugikuyu ri ni tuteithie bururi ona economy ni kwagira no maundu maria mothe arekire Friday ri mari mothe maundu ma uthii wa nambe wa bururi na mbere itu uria gwakorwo kuhana no atongoria kona haha ri riu thiini wa haha ri
uyu wandikite haha thini wa Ruto is not told not to disrespect the president. Haha mareroma ti wega tondu ona mundu angiguka uru kama uri ona wiri hai neguo niko nini kwanja tha icio ni we na ruhiu no muhaka onao makiaria ri maga point to the point across makamenya uria magutuma memo na andu aria memo na wa aria marauga riu ni memo na wa president ri nao matige kumanyarara reke ithuothe tukorwo tukiaraniria na reke ngwire undu fani andu moka thiini wa magatheti ri maragia ta mahitanitie no andu atwacamania makiaria hamwe macamania na hau ri maragia magithekaga makauga we urona atia mwena ucio gukuthu muthi unginya witiki no riu makariganirwo atiriri ngeyo kanu ino irathukia nginya economy itu thiini wa bururi he handu ndari na ndikukiuga ni amari hoi no mutongoria umwe ni okire na kira uria ungi atiriri na we unanichapa sana we unanichapa sana no kaigo makiwa atiriri ebo ngale gazeti kesho utaona vile nigetha tume hau ri ndona mwachimi Kioni na wachire wa Kiago ni marakenire no ndo wa Kionjuri gubutwo wira na marera mundu gwitwo Munya waikarira kiugite umenye onayo no uthie utarora maundu ma arimi maruga president arekire wega ni kufuta Mwangi wa Kionjuri Jeremiah Kioni na wachire wa Kiago ni marauga uguo tuthi page 5 riri president areka ugaruruku ucio wa gufuta no matikae gukorwo ni siasa ni ndikanagira ria mundu ungi urafutwo matikae gukorwo na ni atongoria no magatoka menya atiri niki kiaria kira kingi na maundu macio maria matanakorwo memegari let us learn from it haya riri president arafuta Kionjuri page 5 riri arafuta Kionjuri riri president areka mugaruruku thirikari-ini yake William Ruto munini wake ndari Kenya kuratuika Ruto ari Sudan Ruto mena mubunge gwitwo Oscar Sudi wa Kapseret na ungi uretwo Abdul Mwasera moire ndege hururururu magithio kuria Sudan makinya kuni macemanirie na Kalonzo Musyoka no Kalonzo ari shughuli ciake na Ruto ari shughuli ciake no ni makiaranirie tondu ni ya Kenya na macemania nja ya bururi no mundu agigithie maundu make koguo andu matikae guciria ati Ruto na Kalonzo maracemanitie na kugubanga uria megwika maundu kuratuika Ruto arathiite kuona mugunda wa nguku hena kundu kurarithio nguku kuna ni endete nguku riu no ni tugucikora muno gatheti-ini ya Daily Nation no teneri president agrekire ugu arekire Ruto atari hau atarugamite hau umuthi ona niguo gatheti twanjirina na haria ri nduramona hamwe koguo matiri hamwe tondu matironeka hamwe na mwaka uyu wothe mationekete hamwe no ngora ithithiri andu aya othe riri ti akenu na ni makwenda mamenye ni atia tondu thiini wa muturire wa mundu ri andu ni makwenda gukenaga othe ri ona no urigwa atiriri ona njiaro iria ciri kuo ri mundu no arigwo ungituika president urikorwa urakaritie uguo ni andu uria marakwagira gitio uyu ungi nake ni eguthire githuri maundu manini muno na he githomo ufundithagia andu gitagwo emotional intelligence reke ngutaririo hanini emotional intelligence kuga atiriri nyambe ndimenye nie ingikorwo ndina marakarari na nikwenda kwira atongoria ukamba kwimenya itagwo self awareness na leadership iko na maundu matatu know thyself Kenya ntuthomete know thyself control thyself and sacrifice ucio ni utongoria haya coka kuria yeri ni mambe merore nigetha mamenya atiriri eniiri mathina makwa marokira ha ndi mwene arafu riri ni nawe ri tugikarania atia hau kakindu itagwo social awareness na relationship management na nigwiciria bururi ni guthi na mbere tondu bururi wothe rorete andu ayeri economy thiini wa bururi uyu andu othe economy ngihota kumana andu aya mangikorwo no tu mahoere Ngai ninge handu ngwenda kwira kanitha gwakinya siasa ri ni mahoyaga muno atongoria na ndaigua mahoya ngithitu ni thikagiria mahoya muno waigua makiuga turahoera president na deputy president mahoya makorwo manyitanithitio thiko icio na makanitha ni matigite makanitha matirahoya ihoya riu mahoyaga haria mbere na katiba ni gwiri kanitha riu irahoya turahoera munene wa bururi magatigio guo ange magoka hau makauga unene wa bururi no tene kanitha marahoyagira eri riu ni matigite ginya kanitha ni macoke mahoya-ini tondu andu aya riria manyitanite ri ni kindu kimwe ri ni tuguthi na thayu haya githina mbere ni gatha turikina rugano ruru ni ati senator Kihika aroiga kiria kiagiririe magirio kuria igongona-ini ria president ni tondu wa siasa cia Nakuru local politics kwina andu me utongoria-ini wa Nakuru matarenda kuona Kihika Angũnjiri na agikaria no mundu retwo Ngũnjiri no arathi na mbere kuruta mukana akoiga inyuĩ mũraconorithia deputy president inyuĩ mũramwĩra inyuĩ mũramuaga ni mukamwetha
menyerera icioko cianyu miario yanyu ndekana tuike ya kumucokerera matuko maroka neturikie na page 8 ndiwa horo andu ana Nakuru ri ituko twirumwe Nakuru tondu no kuo tugutherukania ithuothe twage kiria tukona hau mbere nigetha atongoria manyitane hamwe aria marahota kwariria munene ri mamwaririe na aria riu mekuo ri aria riu marahota kwariria munene kwina aria mararia na munene na ndirakena muno oko munene athire aroya thuri maraikara thi mararia nao uguo ni undu wa bata muno na ni undu ndagwite handu hangi o uguo ndiruga munene thi wariria andu nigetha umenye niki kiraria kira kingi kuria thi acio mwaririo ri thi kuria yangi mumere atiriri mwakiri reke tweke kindu gitagwo ceasefire nigetha ona bilioni cigana ona cigikio Nakuru yo githira na niko mucio mwega wa ritaya siasa ici tije wanyu kwanja haria wathomire kama uri no amenya tauni yaku ya warubaga Elbagoni ndehana tauni umuthi yathirire ni yathirire andu ni mbeca ni cia wi kuhinga githaka Elbagoni Leo bia kucio ma mutito bia cio maga mutito ro mutito ri na ni kwina waziri ko uri kwina mitiria mikuru ni ubuthira butha ni kwagirwo gwikirwo system njega ati muti uria mukuru ri ukagethwo nigetha economy no ri mbeca cithi na mbere na kuruta Nakuru tikagukuwa fi njiguaga gukirwo ati Nakuru ngiathimura Kenya yothe giaga homa economy thukite Nakuru Kenya yothe ri ta mirore yo ira kuhana haya ta ndio page yetu tuone kana economy no ni kwagira tondu kuratwikire murimi agurirwo iria na ciringi 33 kuma hari ciringi 27 he kundu wangarira aguragwo nginya ciringi 10 naki riu minister uyu waheo wira wa agriculture ugwitwo Peter Munya muthenya ira ni arerire new KCC iria riarehwo lita mugure na ciringi 33 na tikuga itore 33 no ikinyo na 35 ona 40 kuringana na ki aracoka rera mundu ugwitwo murimi wa kahua we nawe kahua gaku gatwaraga imwe kwa imwe utekugera kwi mabroka nginya kuria gwa KPCU kana kuri miro ngio guthe gukorwo hetwo marwa ni thirikari broka cia kahua cieheretwo nicio inyaririte murimi wa kahua na hari ona mogaruruku mangi meguka maria Munya aroiga megukorwo magiteithia murimi no riu ri ngathiti irandika ni the minister promised go promise ni go promise no kwiratiriri ni wetereri kana go promise ni kwirirwo tugeka ni tugeka ni tureka ni tugeka yes gukuhe mwihoko utoi kana no riu kiuria giakwa kiria ndirayuria ni riri ciringi 33 per liter he faida hari murimi liter imwe ya iria mundu gwitwo Alex Gathi ithondekagwo na mbia cigana yani ni pesa cigana nikio kigana ate murimi ukorwo akite ate investment yake kuri ng'ombe yo nigetha iria rendio litemo cigithate thirire murimi aratigwo naki riu ri thina uria twina gubururi ri maundu mangi tutigaye political statement tondu murimi ri no mwaka tugeka value chain ugithi bururi wa Israel mundu uri uri magari ni akoragwo onetio nginya faida iria guthondeka ati kuma wanjiria kurima na waiga ng'ombe ici ciaku nginya haria ukurikiria no iria riaku wakama ukirikira thini wa cooling system ri wira waku ni wathira uhoro nginya uyu wakahua kwira murimi riu anjirie kuoya kahua akue na mugongo atware riu probox ikuihura Nairobi eno ciothe tondu mundu ni akwenda kugura probox nigetha tware ki kahua gake ngakiiyagwo na tutikai kuga ati uhoro wa broker no mwaka turore value chain yothe ri ihana atia na atongoria mahote kuroraga value chain ya biashara ati kuma haria kindu kiu haria kiarimirwo ri nginya haria kiarikira ri no uraria ki na broker ti njuru tondu biashara ciothe cia bururi uyu cithiete ni wega ni undu wa broker he handu tangikinya tondu ndungioya kilo ciaku 50 urehe Nairobi ni hathara kogo heri uria cirehagwo hamwe maundu mane makwenda mecirie the value chain haya woka mwena wa iria ri uhoro wa 33 ona tugo thina muno arimi nginya ana Nakuru na karia na Nakuru wikora kwina iria ringi urona mundu wena kilo 30 agathia akoerwo 20 ikumia kero inuke nacio wainukia ku riu hau niho agire ku address ninge tucoke mwena wa New KCC to kwiro magirio kwiro mena machine cia kumithia iria riu high quality machines iria cingiomithia iria riu nigetha iria riu ri thaici kuraura ri ringi hari rekendio hindi ingi na niguo kwagirire kogo investment irendekana ri to ya kugura iria Mheshimiwa Munya ni athie na ni aranagiria nao na ni joy chairman nginya wa KCC ni muthuri mwega muno tago Dr. Kahiu muthuri mwega muno twanaruta wira nake Uganda akirugamirira mwena ngina ningirugamirira mwena wa iria Uganda iria ria mutu ndarutaga wira Nestle
Nestle ni kuo kuria iria ria bata muno thiini ria mutu thiini wa thi na mendagia iria riu ritagwo nido ningi rugamira mwena ucio nake hemp kuria arugamagira kundu kuingi kuu ni twacamanagia na the same principle ndirarikana ona hindi iyo that's back 2007 2008 na ni twathaithaga thirikari ni atia tungiumithia iria hindi iyo ndari kambuni iyo na gutire mundu waiguaga maundu macio mo muthi uyu na maundu macio magiri macokerwo machini ni iriku tuguthondeka iria ria murimi arima ni tukuhota kurioya turiumithie na tumurihe mbeca njega nigetha nake athii na mbere konjorithia na iria ri no twendie thiini wa Africa na thiini nginya wa ungithie Dubai ri gutire iria marutaga kuiria marutaga Holland na no haha mathaa mana njiguaga ona Nigeria demand iguru muno ya iria na iria twinario gukura ni guita turaita ni mituwe hana imagine tukirekereria ni ati thirikari ni kuthira milioni 230 kuhurana na ngige itono ichira cikuria Mandera, Wajir, Marsabit, Garissa, Isiolo, Meru, Thaburu na Laikipia milioni 230 ni cia kugura dawa na mekuthira helicopter yuke kihuraga ku itono ichi ithire. Haya, akato kinya gatheti ya The Standard hawe na ndeto ingi no tutiemura ciothe tumukiro hanini twacokereria ni tuguthoma gatheti ya Daily Nation iroria kiuria Ruto urariko kiujuria gifutwo wira.